ona nitwacokereria na thutha ukiona mareto gikuhariririe thiini wa inorodha ithatu iroke tucoke thiini wa kirerebe na gikurire bukaga ona ria tuma break-ini tondu kiuria kiria tukuranagia haha na Mumbi na Ndego na Kanini ni atiriri mutongoria wa NASA umuthi ni ma kuria Kajiado irarari Narok na arari Machakos muthenya wa Juma arera andu meyumirie kwa wingi maikie kura no agacoka kauga tutigwika githurano giki gikorwo Chiloba Ndeguthie ha kayarehegesha akauga andu maumire na ninge mutigakona githurano ko Chiloba ne ukorwo ho yange ukorwo ho andu amarakiumira mathieko IBC ne Chiloba niye jo yatiriri IBC ri ni institution we ogirwara umuthiri kirerebe giki no githie na mbere wega kwoguo ri ni tutige gwiciria IBC ne Chiloba na agikorwo atari ho gutire githurano kingiku ni korwo no jurio ri IBC ri iri na an internal process na nithomire ngatheti umuthi thoma ngatheti kuma thaa 4 to ndiendaga cihingice meciria makwa na nire ta mathire handu makwaragia marioika niguo mamenye kuria makiye mwaki na Ngojigo na no okire na mayage akekana no ahagurire nyungu na ngwiciragia ta mundu gikaro kiu gikiega muno ni undu kuu thiini mangiaria ri nio mekumenya we niwe wari negligent hana wekiri uguo niki we niki giatumire gucokaniria kuu mario iki na undu uyu wakuga ng'ani atariho kogo gutire na IBC ri nita mundu akinjira atiriri wakwa muciiri we otakorwo hori ona ndungikwo na ndande muthine thiaga wira nja no gwakwa no kuriagwo na gukarugwo na gugikwo maundu maria mangi koguo nitutige kunyita maundu uria matari tugerie toguo Ndego akiaroiga ate IBC ri megerie gucokanirio nao ene ri nimoete hatua ya guthie gwicokaniria ni undu kwirana uguo twiranite haha we mundu gwitwo Ndegwa hana haratuika niwe warugamirire na niwe wonekiriona ni wakuheire utharu mundu akirugama akauga atiri ni ng'ania wanjirire tondu ona tutari ateti we are professionals in another field actually administrators we na capacity ya kuria mundu wekikire uriho niki who woire instructions kuma kurio na mundu agwetwo ri na kiakorio koguo that self cleansing ya institution ni kindu kia bata muno idwe kumoro kiambiriria ni kugeta tutire na murugamo wa kuga ati IBC ng'ania mathie na tugeta very clearly tukauga atiriri IBC ni independent institution kirikani no kiuga atiriri angikorwo guoko ni kugugagiria uthie matuini ri renga nigetha mwiri ungi ugagithie IBC ebataire kurekwo yo yenyewe uguo mathiete kuria matakwirwo atekana ati Chiloba masigo tikara ira lagu Chiloba masigo areciria ati Chiloba na guthii Kanani tutiramenya ni kwa mwira athie tuge ati tutibataire gukorwo kugia na mundu ono umwe ni kora nginya president we mwenyewe nderera agweta kuga ati mung'ania wa IBC ni aguthie ni wa IBC ni agutigo acha tondu ni to respect the institutions ithu ni to respect institution etagwo IBC na ni kuri mawatho maria makoragwo matwarithia na mbere nyumba emenyagwo ni murari ti muroki reke turekereria IBC uguo mathiete kura na iguo mangiekire tene muno rather than gutuma nyamo ici gwitwo memo no ndogikorwo we uri chairman ndukubatara kwandikira CEO memo angikorwo ni mwaikara wabici handu hamwe na ndireciria wabici ciao ni ikoretwo iraihaniririe mabataire gukorwo magikara thi uguo maikarite kuria left bari ona mabataire guikara ku nginya riria mariturutira ndogo ya white matwire atirere mweri 17 tutienda kuigwa ndungi ni kuri munene wa uraigwa kiuga ati githurano to nginya gikwo mweri 17 nero ati ni ciana turenda gwikwo ni genda ciana nacio cieke kigeranio akauga ati ciana itigukua igikorwo ati itigweka kigeranio after mweri 17 twende tugia atiriri ni turekereria IBC
tumehe kahinda tumehe all the necessary support na tuire mundu wetagwo Chebukati when we chairman when we returning officer when woku wete Burithaga nyumba yaku meige wega nithondeke tutienda kuigwa inegene haha tutienda kuigwa commissioner oyo akiuga oyo tutienda kuigwa ukioneka turathikiriria mweno omwe tondu ni aroneka ta mararia language imwe na mundu ucio atrede ndegwa na kiuria kiu ningoda gukurina ni njui mubine ukada ningoda ona keshokie ugiuga Chiloba must go githono giki gituike ka Chiloba atari kuori amina agikorwa ari kuori na Supreme Court ndire he itua riayo kikamilifu etwire haha na haha niho hathire urure kora thoma kora kore urecireria kore rigirira uri itua riu rigukori hana ukiuga uyu ni athie na ndukirionete ndĩreciria nigetha gũtuĩke atĩ NASA nĩ kũrũgama na mũrũgamo iwe atĩ mũndũ ũrĩa na mahĩtia na ũrĩa kuĩte Burithaga nĩ Chiloba no nginya ũkorwo mena evidence no nginya ũkorwo mũnĩ mathomete itua rĩa ma judges makĩetererete 21 days ithire nĩkĩ nĩ ũndũ aĩkorwo nĩ form 34A yarĩ na mahĩtia from polling station A polling station nĩ tũramenya who was manning that polling station nĩ tũramenya polling station nĩ presiding officer arĩ Gachuri nĩ tũramenya polling station yesu returning officer arĩ Mheshimiwa Mũbing'aru nĩ tũramenya polling station yesu clerk arĩ Kanini Kega. So the people who should carry this responsibility ni andũ acio thĩinĩ wa that particular polling station na bena kaundu kangi kairwo nĩ kũraga gĩkĩka bũrũri-inĩ nĩgetha tũhote kũninia temperature na ũrugarĩ wa gĩsiasa cia kĩndũ gĩgwĩtwo IBC. Mũndũ ũrĩa gwĩtwo DPP Director of Public Prosecution nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo oete makinya now tondũ already kwĩna evidence nĩ tũramenya nĩ police station irĩkũ ciarĩ na problem nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo oete makinya ma gũthiĩ kũthitanga the persons who are responsible for those actions. Na kwĩna watho wĩtagwo Election Offences Act. Election Offences Act nĩ watho wathondekirwo nĩ parliament ĩno ĩrathire ya Mheshimiwa Kanini Kega yakuga atĩrĩrĩ o mũndũ arĩkuaga mũrigo wake koguo rĩu rĩ nĩgetha tũnine temperature ya Chiloba must go Chebukati must go there must be a project team na tũbote kũunionize the commission as a commission as it is. DPP nĩ rise up okire athitange andũ arĩa marĩ responsible for those crimes nĩ ũndũ nake agagwĩka ũguo twathi the 17th of October mabete tashi no masoka gũtuĩka magũcokerwo rĩngĩ na ngire kenjuka atĩrĩrĩ twaya gwakorwo nyamũrĩte kwa vicious cycle tũtũra gũkũthiũrũrũkia tambia iria ciarĩanaga mĩtong'o ĩgatũraga ithiũrũrũka kũthiũrũrũka ikĩrĩana mĩtong'o gũkũ tũtikwenda kwambĩrĩria Kenya ambĩrĩrie kũrĩana mĩtong'o nĩkĩ nĩ ũndũ aĩkorwo these offenses matigũtuĩka punished kwaya gwakora mũndũ ũngĩ igĩthurano gĩakwa athiĩ thĩinĩ wa Supreme Court oke na cira ũngĩ no menye Supreme Court ĩraciria cira ũyũ nĩ ĩrekũrũkirie threshold nĩ wĩigĩrĩrĩki nĩ ũraikũrũkire mũno ũraikũrũkire atĩa tene na thĩinĩ wa international jurisprudence ĩrĩa ĩkũ thĩinĩ wa bũrũri mabũrũri marĩa mangĩ nĩgetha ũbote kũ-invalidate elections cia president no nginya ũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo substantive wĩira mũigĩrĩrĩku piũ no rĩu tũronire atĩrĩrĩ mere mistakes can invalidate an election no menya mere mistakes itirekĩkĩra KICC na itirekĩkĩra Bomas na itirekĩkĩra anniversary towers irekĩra at the polling station and the tragedy is this ya polling station ati Sirwa Maina Kĩai waugire atĩrĩrĩ polling station result is final koguo errors cingĩkĩkĩra thĩinĩ wa polling station tũgũtwara kũrĩa Supreme Court. Mobi ndio tugaga atĩrĩrĩ kidogo kujaza kibaba ni waigua ndio kadoro waigua ndimo ya brage kidogo haba na haba kujaza kibaba todo turetwo mea twoekekeire polling station yakendeka polling station yenge gakeka oguo twayo ri ide berege katia kiyora yacoka geko transmission ikoria iguru ri no gikorwo ku compounded ugikorwo ri compounded koguo ni tutige kuiginoa na kuuga tundu tuu ni tunini reke njuge atiriri nie nĩ ndĩrakena mũno nĩ kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondũ
ne wagererekeru wa democracy ya Kenya uradio gikuraga last year kwa na petition ya presidential elections Uganda na yashurirwo we wakirino we yashurirwo na igoti rya kou Supreme Court ya kou na kuria kwiragwo on a best day direct kirwathiaga file petition yo by the way so Uganda would not be a good example niguo ngukaga kuga ndoigatiriri igoti riri uhoro yo wothe ni urakuria democracy to another level itari yoneka Africa. That's correct. No wonder so ndikyo ngukaga riu kuheana example ya kundu ta bururu wa Uganda ate onoria oria wagereirwo ni competition ndoimaga gwake ndetini riu oria ndirenda kuga ni atiriri uguo ndegwa jiro wakiria roigari andu othe metekere gukuria institution no na ithuĩ arĩa twaingĩra institution icio rĩ kana nĩwe kana ndĩnyĩrĩ tũhane ta America kana democracy iria ingĩ gũkoragwo ndenda gũkwĩra ũkĩingĩra wĩra mũndũ nĩ akoragwo andĩkĩrĩte na form-inĩ ĩrĩa arandĩkwo nayo ya application atĩ we nĩ wa kĩama kĩrĩkũ nĩ gwĩkagwo ũguo nĩguo gũtigage gwĩciria atĩrĩrĩ atĩ ndũrĩ na political leaning gwĩciria macio nĩmo nĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ kwamendi hau atĩ gũtuĩka ũrĩ inclined to any political leaning is not a crime ukiruta wĩra wa Supreme Court ya Kenya na ciro wĩra atuire rĩ ĩkũingĩra down in history nginya mabũrũri mothe ma Commonwealth tondũ na gũtirĩ kuoneka rĩngĩ bũrũri ono ũmwe wa Commonwealth gũtuĩkĩte atĩ ũcindani wa president nĩ wateanĩrio na was off hatarĩ nginya gĩtũmi tondũ nginya no mũthĩ matirĩ matũhe gĩtũmi matirĩ matwĩra nĩkĩ gĩatũmire president Uhuru Muigai wa Kenyatta age gũkorwo akĩhĩtithio Tuesday nĩ wĩroka maugire atĩ marabatara thikũ 21 nĩgetha matwĩre no ngĩririkana majaji marĩa merĩ Jackson Ojwang no nĩ maugire kwari na Ndumu nĩ maugire nĩ maheanire gĩtũmi na itũmi iria o maugire atĩrĩrĩ matigũtwarana na mwena ũyũ no aya angĩ majaji maya mangĩ mana no rĩo ngĩrĩ thibitarĩ rĩ ona o nĩ mabataire gũkorwo magĩtwĩra in summary ona o nĩkĩ gĩatũma mauge atĩ president Uhuru Muigai wa Kenyatta ndathurirwo kĩrĩa rĩu marekire na mareka mahĩtia manene mũno nĩ kũhe mũndũ wĩtagwo Raila Odinga ammunition cia kwaria ndeto cia maheni kuga atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ acindĩte tondũ arathiũrũrũka akiuga nĩ acindĩte atĩ nĩ kura ciake cia iru ũgakĩũria atĩrĩrĩ ũngĩiya mũndũ ũtarĩ kĩndũ kũiyagwo mũndũ wĩna kĩndũ rora ambunge a kĩama kĩa Jubilee rĩ a kĩama kĩa Jubilee peke yake nĩ 160 anasa rĩ ni 120 ya 129 lora magavana twina 29 mari na 10 na kindu lora senators twina 37 mari na 10 na kindu lora women rep twina 30 kindu honestly lora MCAs mundu gari maundu mundu bataire kurora wa mwega rĩ mundu nĩ harĩ maundu bataire kurora directly nogu nĩguo judges mabataire kurora jaji arĩa maikarire harĩa thĩ matongoretio nĩ chief justice nĩ mekire injustice bũrũri ũyũ tondũ nĩ mariganĩirwo nĩ wega ndĩki haha nĩ mariganĩirwo nĩ kurora mũikia wa kura rĩrĩa matuaga itua rĩrĩ matiarorire mũikia wa kura ĩno nĩ very important marorire petitioner makĩriganĩrwo atĩrĩrĩ the sovereign power of the belong to the people. Let me start from there. Ukoragwo uri na muikia waku muikia waku ule waitirie kura Mandera ndikandia rekendekie muikia waku ule waitirie kura Mandera uguo akimaki kura yake na agithie mihango yake ri uthi mundu wa muciririe makirire makirora na makeiguira tha mundu uyu woka na evidence na tweciria evidence icio ciothe ni guthondeka wa mwega ri ucirwo ta wake ta wa muru bunge ewege tigeno area ya ikumi nĩ kwarĩ na kĩũria kĩu atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke the retired president nĩ ahota no abunge arĩa aingĩ nĩ a kĩama kĩa ODM na gũgagĩtarĩrio ũguo no guo
gukigea na explanation ati mundu no age na kura nyingi no age abunge kuigana koguo ri mundu ni twikagia atiriri tukigeria ku justify ri mundu akaririkana na kuria tumite ndukae gutumira evidence iyo origaneirwo ati ni wa mitumirire in your favor oria 2013 igoti ya tuashira ri wa kuconfirm President Uhuru wa Kenyatta ri higweyo ri ona dwa mwena wito mageria kuga judgment iyo yago mona ndagika 8 na tutinerwo gitumine kiri donire andu othe makiumira makiuga atiriri President Uhuru ni turamuthurire na igoti riramuconfirm koguo uhoro ucio ni uthirire ha move on nikendera andu etagwa selective amnesia ikuriganirwo ri kuria tumite ugacindaga the same issue na facts cia hingweria no riu ugacitani niguo igucuha na bururi ndukuhona ni undu woguo hingandere tino nigetha wena hingandere tino njuge atiriri ni ndi mundu mwa ukoragwo itikitie na institutions igoti ria Supreme Court niratuire cira. I may not believe in it, but it's a judgment of the court. And data wakiri no nginya ndi judgment yesu ona macira mara ma madera turacira kore ko judgment yo no turi korwo tukibuthira njuge atiriri ria Supreme Court yekarire ndi ku decide kana kudhikiria cira wa presidential elections yekarire ndi under article 1 or mweshima kanini kega utiraga power belongs to the people niki ungisubiria article 159 yugete atiriri judicial power is derived from the people and shall be exercised in the name of the people. It comes a time in a democracy. Kana niyo kakawinda kamo dino wa democracy. Gwakora kwena nyamuita wa delegated democracy na participatory democracy. Participatory democracy ne bara mwana ichathi aikia kura. Delegated democracy ne bauga atiriri kura ici ne ciagianga ura ne ciagianga ajai. Reke twende mundu ungi katia. Ongitithia. Aka delegate that power to the courts. Kwa njuge atiriri muririkane wega igotiriri ria natua cira andu ajibiri magakena ule rasire cira andu anasa marekate marakena na rute kingangane ringi kuonga kwaya gugatuika mundu uraitirie magoti thiga ni wakathi kou aketha utedio wana kana kwaya gugatuika mundu uyu ungi nake urakena ritariri no we gucoka kou kogo njuge atiriri ogu murauga wa cira wa mwega ucira ta wa muru cira ta wa mwega to respect institutions ito na tucibe kabinda ga gukura to mwana mwambire gwikerie igoti madiga kungikage na thina ungi thini wa bururi on 17th utikundu kungi tukathi otogu mweshimo rauga atiriri guti mundu ungi ngikije kethurano thini wa bururi uriku IBC maundu meri kethurano no nginya iko mweri 17 makiendaga kana matakwenda na jo example ya kundu gwetagwo makiendaga kana matakwenda ngeyo ni njuru no nginya tondu IBC niyo yaheanire mweri 10 cigana justice justice of the valiant na no gucokera ringi ati mweri 17 no nginya githurano giekwo no twende kugena na githurano institution ile yaheanire muthenya ucio etagwo IBC na nire na constitutional mandate gutire mundu ungi direct IBC titene andu direct matuithio kuria tene wakorwo na IPPG mugaikarathi ona ndirageria gwiciria andu marathie guikarathi kwaririria ki IBC uguo mathiete kuria kundu gwitagwo na Ivasha mundu witagwo Chebukati take charge nyiterera institution yaku make sure institution yaku nebanga ate mweri 17 ne twagia na githurano gitagakorwo na ki na kau kamwe tu nigetha nake mubire muhe kamwe ni gwenda kuga atiriri IBC re ere na constitutional mandate ya guthurithia ithurano no hangigia mundu urenda gukwira wemirie ni wega ucoke nyumba uguo macokete urore kiria giatuma mundu ucio akwira wirore ndoima hau njuge atiriri hari ruga tutumagira etarateithia IBC na etarateithia nginya igoti na etarateithia nginya Wanjiku na etarateithia bururi etarateithia Wanjiku nikio ndiroiga uguo na bururi okorwo kuri hingo mundu gwitwo Francis tukunindi andu mararia gucokaniriria bururi mararia
kugitira institutions mararia tutakwihura githuri niriu Mobi I challenge the DPP and I challenge Mheshimiwa Kanini Kehu Doshi no twende kuga mukiuga tiriri DPP tono ni aramenya kure resources cia umite na ni aramenya kure forms fix cia umite sile ni atwara ndo igotini nigetha bururi na temperature cia IBC igorere mbere bunge ni wega ngikwire tondu ni twacoka bunge nigetha gutige kuoneka ta kuri na vacuum ndo kurenda kuoneka ta kuri na githagatha gutire na githagatha thirikari iriho ithuĩ Tuesday tugakorwo tugicoka kuria bunge na tutigaririo ni mundu ungi tiga Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ari president wa Kenya nigetha hiya iko hari mundu ina nganja no president wa Kenya ri bamenye muthenya ucio and two ona gutire reasons turali nigetha angikorwo kuri watho tukubatara gukorwo tugithondeka na president yakorwo agikira kirore nigetha magitikia ati president Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta no ikarire gitini maundu macio ri tugukorwo na ni nigetha mwitikia ati Karo nowe unjiraga mathaa maitu ni mathira ri reke hingire nderetio handu haha tondu riu ndakira hau nani nigukorwo ngiuna watho ndimucokerie ngatho muno ndegwa Mobi Kanini ndu wa witikira gukirira ithini kio muthe naye mwiroreri ngucokerie ngatho ningurona kuria gwa Twitter na Facebook na ngono naye ni gukoretwo gitungania ngu reke nigetha ndikaingire kanya-ini ga Keno Wakoraya riu tuhingire hau nigetha tuhe Keno Wakoraya kanya na nigetha twire maundu makoretwo maikarete thini wa bururi witu muthenya wa umuthi kiumia giki ni gukona maundu maingi muno otoguo Kanini akwira Jumaine tugakorwo kuria bunge tondu Mugathe mutongoria wa bururi ni akorwo agiuka atongoria nasa abunge mawite matigoka gikaro kiu no gigathi na mbere kagitigathi na mbere tucemanie Jumaine ngwire kana gwakorwo githii uguo ngwendere kiumia kiega na Ngai amurathime.